Wega muno nĩ ũnyitanĩri waku. Mũrĩmi ũmwe mwena wa Manyata atuĩte mũgũnda wake ceceni ya gĩthomo gĩa kwagĩrithia ũrĩmi wa makandamia, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mũngai aratarĩria, arĩmi Kundu gukoragwa kwina mbari, so murimi uria waroretie kaũa ai na thina umuthi ni thina theri nginya kuthomithia mwana, ciana turathomithia na thina. Kavinda watagaka ndagika ino bonus ni nyumu na twina maruni mengi muno, na murimi uria wina kuria iguru asa ruguru akorwo agitegemea mumera umwe tu wa manjani. Marauga kuma watho wa rũhonge rwa kũramata irio gĩcunjĩ kĩa 43 ũrĩa ũgiragia makandamia na nathi itikendwe nja ya bũrũri itavĩtũkĩrĩte igandarĩ ũkoretwo ũkĩmavinyĩrĩria, na rĩu marenda thirikari ĩkathĩkia mawatho marĩa marĩkoragwo makĩmagitĩra ũrĩmi wao nĩguo magũragĩrwe na thogora ũrĩa ũbatiĩ. Kawa kavaraga naĩ tũgĩcoka gũkũ mĩkandamia rĩ, nĩyo mĩkandamia tuonie benefit undu munini mithenya mitare ikinacoka ikinatuika, tondu rĩrĩa ũgũrĩrwo na kuma 30 mwico nĩ 50 50 ĩyo ya kũthiĩ gũkũvirira kũ ũmũthĩ 50 ona ndĩngĩgũrĩra mwana nuthu ya mũcere. Nginya kwĩ vandu nginya mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ nĩ mĩtemu mĩkandamia, nĩ gũtuĩka mũkandamia wana wathiĩ kũũrivariva na warivariva kirwegana gũti kũndũ igakũvira, nginya arĩmi arĩa angĩ makauga tiga mateme mavĩvie ndũĩ mavĩvie makara. No ona thengia arĩmi amwe gũkaya, kũrĩ na amwe makoretwo makĩona umithio mũnene ũrĩmi wa makandamia, na ũmwe wao nĩ Juma Karimoni ũrĩa nĩ mũrĩmi njorua wa mũmera ũyũ ũrĩa akoretwo agĩthomithia arĩmi ũrĩmi mwega wa makandamia. Na thiũrũrũka matũra ma monthe marĩa marigicĩrĩtie gũkũ gwetũ rũgũrũ Ngandori, rĩrĩa nĩethire mĩtĩ kana variety ya mĩkandamia ĩrĩa mavandĩte ti variety ĩrĩa yo ĩkoragwo ĩkĩendekana nĩ kambuni iria nyingĩ. Koguo naguo nĩ ngwoca jukumu ĩyo ndigĩrĩre arĩmi othe arĩa marĩ thĩinĩ wa rũgũrũ Ngandori na Manyata atĩ nĩ magĩa variety iria cigũkorwo ciĩ kĩguni kĩnene mũno kũndũ wa market, matigakorwo magĩtura thoko. Wagi wa mathomo ma ũrĩmi mwega kuma kũrĩ ataaramu a ũrĩmi nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũbagũka kwa ũrĩmi wa makandamia, thirikari ya kaunti ĩkĩũrwo kũiga mĩtaratara ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ. Kuma ũguo twagĩre thirikari cia matũra gũkũ, maafisa onthe arĩa magũkaga kũthomithia andũ maũndũ megiĩ ũrĩmi maokire makĩiga mĩrĩ yao nthĩ na magĩtiga kũthomithia arĩmi, na arĩmi kuma vau nĩvo mengĩrĩre ndumarĩ. Nĩ tũkwenda marete initiative ya gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ya ũrĩmi, especially wĩgiĩ ngandamia, vai anake etu nĩ maga empowered, number one through kũvewa seedling kana mĩmera ĩrĩa yo ĩna kĩrathi kĩa igũrũ, mĩmera yo ĩrĩa ĩgũkorwo atĩ nĩ mũmera ũtararĩa space nyingĩ na wĩna production ĩmwe ĩ igũrũ. Varĩ na bata wa atongoria arĩa makaiyũkia ũtongoria kĩthurano kĩnene gĩũkĩte kwambĩka mĩtaratara na mawatho marĩa marĩkoragwo makĩgitĩra mũrĩmi wa makandamia. Vandori va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwa Peter Mungai.